niki gikugiria arutwo amwe maingire grade 10. Ngathĩti ĩno nĩ thũrimĩte arutwo matiganĩte na nĩ wega kuga ati nĩ arutwo aingĩ mũno matagũkorwo magĩthiĩ grade 10, no amwe ao tari mweretwo Quinton Mwangi aretetwo thukuru wa Govio Boys ikoragwo kũrĩa mwena wa Embu, arĩ na 64 gwa 72 na kũringana na mũciari wake nĩ wa kũrĩa mwena wa Kĩmbĩmbĩ, athomagira Kĩmbĩmbĩ Junior Secondary School, secondary ici nĩcio ciĩtagwo junior kũrĩa mwena wa Kĩmbĩmbĩ rĩ Kĩrĩnyaga. Arauga we kũringana na ũrĩa maũndũ maikaire ndarehura ngina nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩguo ciana irorete thukuru ũyũ wake ndarathiĩ. Ũguo noguo kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Patrick Mũirũrĩ, kwao nĩ gũkũ mwena wa Mĩhang'o nĩ Nairobi, araringa 64 gwa 72 na aretwo thukuru ya Murang'a High School. Etwo Murang'a High School kũrendwo 54,000 ũrĩhe 50-30-20, koguo rĩu haha nĩ arendwo kĩndũ ta ngiri nĩ tuge 30, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ithe akauga we orona nduru ndarĩ, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ndarehura ngi na agũkorwo agĩthiĩ thukuru ici kana thukuru ĩrĩa ya kwao. Shesheni hakuhĩ nawe.